Ati wewe una shine sana. Grace Wambui ni God na Biosil nä atumia aingä mauga atä rä rä nä Ngai. Ĩ, Muthoni nä å nyihä te må no, nä Ngai. Nĩ Ngai mũtheri. Ĩ, Muthoni nä wacaina hä ndä ä ngä korwo ũtaracaina korwo ũrahoya ngoma nä Ngai, nä Biosil na of course Ngai. Riri wa Ngai nä å njiganä. Arabu ti gũ shine, nĩ kũ glow. Nĩ kũ glow, sweetie. Gũ shine nĩ mũndũ Shine amatata nĩ maguta iratũ. maingĩ. Ĩĩ. Pauline Nyambura karibu, Salome Mwangi karibu, Jennifer Mwangi karibu. Tigo hau ũraigua ngĩaria. Ndakarĩte. Nĩkĩ nĩ ũcio wa kũrakaria? Simon wa Strawberry nĩ ũrĩa ndĩ mũrakaru. Nĩ wa kũrakaria, nĩ dimple girl. Na nĩ niĩ nĩ hinya mũno ndakare. Ĩĩ, I know. Ndakarĩte. Ndĩ disappointed. Why? Hey, What's happening? Ndĩ very disappointed. What's up? Na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ na rĩa mũico. Okay, ndigũkiuga rĩa mũico tondũ reke ngwĩre. I am so disappointed. Twĩ haha kameme-inĩ rĩ, nĩ tũhingũragĩra Dr. Wanjiku. Na Dr. Wanjiku nĩ Wanjiku ũyũ witũ tondũ nĩ tũmwenda mũno. Mũthikĩrĩria witũ wa kameme. Twahingũra ũguo rĩ, tũgagĩcemania na andũ magũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ magĩikaire macinani na maũndũ matiganĩte. Ona ũmũthĩ no tũrĩhingũrĩra Yeah, at some point. no tũrĩhingũrĩra thimũ. Ĩ, ũmũthĩ we nĩwe mageca. Ĩĩ, ũtũbangĩre mũtũrĩre. Ũtũbangĩre mũtũrĩre, ũtwĩre kũrĩa matigarĩrĩire. Nĩgetha ndakĩkinyia thaa ingĩ nyone kana nĩ ngũhota kũguthũka o harĩa ndĩrĩkorera mathiko ma ithe wa Rebecca. Nyitĩrĩre Dr. Adrian. Thaa icio ingĩ nake Pastor Beth Wacege nĩ njũĩ nĩ agwĩbanga oke atũhe kiugo na irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ, no macio mothe timo maramakia. Twahingũrĩra thimũ rĩ, ĩnĩ andũ nĩ manjia kũingĩra online. Tak, tak, tak. Rĩu nĩ makia recording, record screen kwa Nũngari TV. Ngũrũria wothaya. Julia Othaya, Melissa. Aya mũcege. Acio rĩu manyitĩte ũguo go nĩgetha gatikamũhe stress akĩedit. Oh, screen recording. Arekonda harĩa arenda. Ĩĩ, waigua thimũ yoywo record. Agathiĩ agekĩra gĩtaito kĩrĩa ekwenda. Nĩ marutaga wĩra mwega no magakĩoya harĩa yanjĩrĩirie. So Dr. Wanjikũ nĩ ekũhũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ, twambe tũgeithanie tũigue atĩrĩrĩ, by the way, mũikaire atĩa generally? Yes, how have you been? How have you been? No tũgĩũkaga o hau rĩ, one time he thimũ twamũkĩrire. Ithuĩ na Melissa nĩ makinya na matiuma gũkũ. Ĩĩ, ndona. Koguo mathikagĩrĩria merĩrĩ mekame-inĩ gabiũ. Magũthikĩrĩria kameme ka rendio. Ĩĩ, ka rendio. Maigua gwĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩũka marĩhe kĩũndũ TikTok rĩ, Ĩĩ, ambatĩrie rĩ. Othe rĩu megĩkĩ nĩo mauga, acha mũcene, wachana na beast, tunataka kurekod. Ngitĩ. Ĩĩ, tondũ watinda ũgĩka mbirũ nĩ arĩremwo nĩ kũrenga. Ngitĩ icu rĩu tondũ ũrauga ũguo na nĩguo ndĩ mũjamu na nĩ hinya mũno jam. Ĩĩ, nĩkĩ I am so gĩkũrakarĩtie? disappointed. What's up? No ndigũkua ngoro. Tũkĩoya thimũ haha, tuoya thimũ rĩ, thimũ ĩmwe yarĩ ya mwanake ũretwo Kevin Mwaũra Nunga. Kevin Mwaũra Nunga. Ngũririkanie, aligongewa na mtu wa bodaboda Limuru. Ah, ĩĩ, wa kanitha mathiaga hamwe. Wa kanitha mathiaga hamwe. Ĩĩ, na nginya agĩthama kanitha. Na agĩthiĩ akĩanjia kũrĩma na gũkũ maragwa. Akĩheo wĩra wa mũgũnda. Akĩheo wĩra wa mũgũnda. Akĩheo akĩgongerwo nĩ mũndũ wa boda. Ĩĩ, mũtumia agĩthiĩ. Na mũtumia akĩhiana ũguo. No ririkana kanda ĩyo? Ndarikana kanda, nĩ yokire gũkũ. Na nĩ yokire haha. Ĩĩ, haha nĩ gĩikarĩra na ĩgĩkena mũno. Na tũkĩmĩhoera, in fact yatigire yahoerwo nginya nĩ Reverend Kahiga. Yes, I remember that day. Kwarĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ. Reverend Kahiga wa PCA. Ĩĩ, kwarĩ kerĩ ta ũmũthĩ. Our dear counselor wa PCA, Lydia. Na kwarĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta imagine mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ nyinamĩte ngoro mũno Nĩkĩ? nĩ ũndũ wa mwanake ũcio. Nĩkĩ arekire? Tondũ ndĩ haha na niĩ na kanua gaka gakwa nĩko gakanjoha. Paũlũ wa Jane. Nĩkĩo niĩ ndĩrona andũ methunaga magaikara ũguo. Niĩ ndĩ na kĩnua gĩakwa rĩ, ngĩhũragĩra ndama. He, tũrĩ o haha. Ndahũra ndama ngĩmwĩra rĩu rĩ, oi mwanake ũcio arigongewa. Rĩu na nĩ ũranjĩrĩte ngwethere mũndũ. Oi nĩ nyendaga rĩmwe ũgateithia. Tondũ kũrĩa kwa Modern nĩ njĩrĩga gũtwara mũndũ. Ũcio nĩ athiĩte wega, ndiguĩte complain. Nĩ njĩrĩga gũthiĩ kwa jamaa na ũcio atigire nginya rent ya mwaka. Ĩ ndĩhe na indo, nyũmba ĩna indo. Ĩ ndĩhe, rĩu nĩ ndĩraigua thĩna kwamba gũcokia mũndũ kũu. Tondũ onani no ngĩandĩkanĩte onakorwo nĩ gwakwa mũciĩ. Pauli Nyambura ati Ngai usiseme ametudisappoint. Wacha nikuambie. Angĩrĩho twetereire. Twĩmborera. Reke ngwĩre. Kuliendaje? Ngoni Nyakiega rĩ, nena ciana nini rĩ, na matwaranĩte ũguo na katarĩ kiuga nĩ ngũrĩha rent. Kĩmũrĩhĩra renti. Ndarĩka nĩ okire na nguo ciake haha. Stacy organizer kĩorganize, Daudi wa bodaboda akĩmũiyĩra. Tũkĩmũtwara kwa Dama, akĩanjia training ya free kwa Dama Bomba. Ĩĩ, ndarikana Dama akiuga nĩ amũhe free training. Oh my God. Ndĩrona andũ haha makĩanjia kũrĩra. Na nĩguo atieke stubo, wacha niwaambie, wacheni niwaambie, tunachanga na nyinyi, nyinyi, nyinyi. Twetereire arabu. Tũgĩkĩigua tha Ngai nginya ndarĩrire. No Ngai nĩoĩ twateithirie na ngoro. Ithuĩ twa ngoro yarĩ theru Ngai biũ. Nĩoĩ ngoro citũ. Deep down the heart. Na Ngai ma ndũkareke tũconoke rĩngĩ. Rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩa mũico. Akĩanjĩrĩria training. Na nĩ he ũngĩ twatũmĩte kuma na kũndũ anjĩtaga switi. Ũcio nĩ mwega. Ũcio e wĩra. Tũgĩtũma ũyũ ũgongeirwo nĩ ona ndacokanga gwĩciria nĩ aligongewa. No korwo nĩ kĩo. Kumbe ni fala. No korwo thĩna wambĩtie Reke hau. athiĩ. Ndagĩtirĩinwo mweri wa nga rĩu nĩ wa mbere. He anga ararora indo iria aratũmwo deliver nĩ cia mbeca nyingĩ. Ĩ gũtũma mĩrigo. Ĩĩ, aneo atware. Etereirio rĩu kũingĩra nduka ĩrĩa ĩraingĩra Gĩthũrai. Na kwanza ndĩraikara ngĩraga Ndama, ah, mamu Ngai tũrahingũra nduka rĩ mamu, ona nĩ ndĩrenda gũthi shoot nĩgetha rĩrĩ ndikarĩhwo. Andũ aya mekũrĩa rĩ, na ningĩ maimbĩrĩrie. Yeah, good. Tarĩ Twendie Ndama appreciation. ũyũ tuone mĩca Mĩcara. Rĩu kayona ndĩreciria ngũthi kũrekodia rũirũ ũmũthĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩũkĩte. Nĩkĩ arekire? Usiniharakishe. Takutukana. Sawa. Pole pole. Sawa babe. Arathi aratũmwo na mũrigo wa 95,000 Kenya shillings. Ngiri 95. Agatũme kwa bathi. He athi rĩ, ndeciria he kamũndũ kamũcanũrĩte karaia gatũkirathi kũu tũcicio. Kamwĩra rĩu mũrigo ũcio rĩ, nĩ tumĩre naguo. Wa ngiri 95. Maya Ngai ndũkanderive. No tondũ no mũndũ mũjinga rĩ, aderiva aracoka ndĩrona Ndama akĩnyandĩkĩra. Reke nyone kana aranjĩra ngire nĩ Ndama nake nĩ wa PR nĩgetha o aranjĩra me haha borithi. Ona niĩ nĩho ndorete. Kaba ũguo itanathi mathiko akinya rĩ, arathiĩ indo gĩbati kũheo delivery. Tondũ ndamatũma indo Mombatha agatũma kũu ũcio ũrarĩ mũrigo wa customer. Yes, okorwo wathi bathi-inĩ. Watũmagwo Saturday. Ira nĩ Monday. Customer arahũrĩra Ndama. Mũrigo Nĩkĩ ũtarĩ ũrakinya? Na wagĩkinyaga hwaĩ-inĩ the same Saturday. What do you mean? Ĩ nĩ ũhĩtĩirie mũno, rĩu nĩ customer ũrarehe thĩna. Ĩĩ, tondũ arakĩenda kwendia spares. Nĩ rĩu areheirwo thĩna Ndama rĩ, rĩramuonie niĩ arangucĩria thimũ. Ndĩrarĩ rĩera-inĩ, ndĩramwandĩkĩra nĩ ndĩrakũhũrĩra. Na call Ai, back. arahũra rĩngĩ, nĩ ndĩrakũhũrĩra Ndama, I'm calling you. Rĩu nĩ agũrũkire. Anjĩre rĩu mũndũ ũyũ, ndamwĩra ndũkambe kũnjĩra mũndũ. Ũmenye twethaga andũ aya nawe. Horera. Ona ngũhũrĩre. warĩ ho tũkĩhũra thimũ ma. Nyambe nyingĩre ngari-inĩ twarie mam. Horera, horera. Ndũkage pressure. Oi. Ndĩragĩthikĩrĩria athi ndaneanire mũrigo na agĩcoka comfortably nduka-inĩ na ira ararĩ ho na maramũria mũrigo wĩkũ. Araiga ĩhĩ niĩ ndaũtũmire ũtagĩthiĩte. Ũtakĩrĩ wakinya. Maroya magũrũ marathi kũrĩa mũrigo maratũmĩte. Araiga nĩ ndatigire mũrimũ haha, arerwo ĩha rĩthiti. Ĩhĩ matiaheire na ngĩcoka matianengerire rĩthiti. Ũigua na njeo ici. CCTV ĩrarutwo. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio wonekire hau. Hatirĩ handũ aroneka. Ĩĩ. CCTV yakwa Ndama ĩkarutwo. Akoneka rĩu nĩ aco athire thaa cigana na ikara for how long na acoka atarĩ na mũri Na mũrigo. Ona nĩ aroneka akĩaria na thimũ. Akerwo we nĩ ngũgwĩtĩra borithi. Akauga ĩhĩ nĩ twambe twĩte wa kĩrumba niĩ kwanza, rĩu niĩ kwanza tiga rĩu itangĩrwo ingĩakũhũra mateke we ũrore na hamwe. Rĩu we ũretirwo ki? Amba ũtige tũrarĩha nawe. Tiga kũhiũhia story. Kai Ndama tũiguĩre tha. Maiguĩrĩre tha nĩ kũgongerwo. Oreirwo thimũ ĩrĩkũ na nĩyo tũgũcokia? Nĩ ngũcokia ma. Reke ngwĩre, mũrigo orio rĩa kerĩ mm. Noigua arauga arĩa mbathi nĩo mateire mũrigo. CCTV nĩonanie tio. Aiga ĩhĩ ndauma haha nja nĩ ndahũrirwo ngeta, nĩ ndairwo nginya thimũ. Na Hatirĩ handũ CCTV ĩronia. Na nĩ ĩronania ona acoka rĩ, nĩ ararĩ na thimũ ya yake akĩaria kũrĩa. Koguo ndararirikana no kũrutwo CCTV. O simu ilienda sawa ĩno ũrakĩaria nayo na wagĩcoka warĩkia wĩra. Na wakĩroka Kaĩ ũmũthĩ. Mĩkora yagũcokeirie thimũ. Rĩu version ya gatatũ nĩyo tũrenda, kana CID ũrĩa mahihinyaga mĩrĩ wa werũ nĩo maratũteithia. Nĩ mũguthũkĩre na mũguthũkĩro ũtarĩ mwega. Rĩu nĩ ini nawe tũrarĩha. Mũthikĩrĩria, we wĩikaire atĩa mwena waku hagũcangithia? Rĩu ndĩraigua ndĩ nyinamĩte ngoro mũno. Cio nĩ ngiri 45 45 To rĩu o rĩ mũndũ. Atũhingĩra kũndũ tũngĩewerwo anake na anake na Imagine. anake na irĩtu na kũndũ kũngĩ. Imagine. Na ni ndagũra guoya tondũ rĩu rĩ Ĩ, nĩ ũkũremwo rĩ. Kũyũ tũmagwo kwenda matũma mũrigo aratũmĩtwo, he mũrigo aratũmĩtwo last week wa 500,000, Ũguo nĩyo ngiri ĩgũtwara. 300. He has been there for a month. So he knows what it's supposed to be Ndeciria done. arona atĩrĩrĩ, ũyũ wanaite nĩguo ngũthi kwenderie maragwa. Athiĩ akahingũre spares yake, kũgongewa spares maragwa. Rĩu kaĩ tũkĩrĩ hau ĩ. Rĩu mwambe mũndũ rakanambe kũnjĩra ũhoro wa wĩra for now, twambe tũrute mbeca icio noguo No nginya nĩguo tũrĩhe kũrĩ. Ngiri 45 ũmenye Tĩ ngiri tũragayana 45. 95 tũrakĩgayana Niĩ na nĩ tondũ ndigũikaire for now, no nĩ kwĩraga ndama ndagatũrĩhie, tondũ rĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ witũ. Na tũtiroĩ Ĩyo nĩyo ndama hathara. Ndama kwaria ma, tũtiroĩ nĩguo ahana. Ndũngĩmenya. Ĩ, ndũngĩmenya Tondũ nani mũndũ. Ndingĩmenya, no kĩrĩa kĩani disappoint mũno, ona ti kũrĩha nĩ tũkũrĩha, nĩ gũthũkĩria andũ angĩ aingĩ Gacĩra. Genuine. Yes, tondũ Tondũ ũmenye nĩndaheanĩte andũ aigana ũna nyandĩkĩrwo Gĩthũrai. Rĩu ona itangĩkĩũria Thaa ici thaa ici ngwanjia kũ? Ah, ah. Sai wezi, tondũ wĩ mũndũ rĩu angĩkorwo maroka mahana ũguo. Na menye mama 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 kazini ciakwa imwe nĩ iranjĩra, we ndũratwandĩkithia rĩu kĩone ũguo. Imagine. Tondũ rĩu nĩ gũtukania aitũ na arĩa angĩ, rĩu othe nĩ akwa. Rĩu niĩ on top of gũkorwo ndinakoma wega, niĩ nĩ njũĩ Ngai niĩ ndekĩte na ngoro yakwa. Ona arĩa a njama njama mũtikanjamu mũno, ndĩmahete mũndũ wa wĩra. At least ũcio no gũkĩũra Andũ a orire. Andũ a maithikiri makĩruta, makĩgũra itĩ, niĩ tũkĩrĩha rent. Kĩrĩhĩrwo rent ma. Gĩtone ngagĩka atĩa. Kĩheo nginya baithikiri ya Tũtigũtara. gũthiaga. Ithuĩ nĩ tũĩ ithuĩ si tulifanya yetu, tukaenda yetu. Ona kũringana na ũrĩa Rĩu ndana mwĩharĩrĩrie tũhũrĩre ndama tũigue we arona atĩa, aratũrĩhia ngĩ. Ndama rĩu But huyo huyo ameharibu bridge. Ah, amechoma, amechoma. Ona ũcio ndeka mathabu rĩ, kũrĩa aumĩte kwao ti kũgongerwo agongeirwo, nĩwe watigire wagonga na akĩũra. Kũgongerwo nĩ mũndũ mũru. Nĩwe wagongire akĩũra, agĩcoka agĩthiĩ kwĩhitha. Maheni mau enamo nĩ matakĩrĩ maheni Na mega. nĩ ararehwo mũcara kwanza mwega. Ĩ, nĩwe ararehwo mũcara kuma hakuhĩ kuga ta wa Stacy, ndacoka ndauga ndiũĩ wa Stacy nĩ ũigana atĩa, no nĩ ararĩhwo mũcara mwega. Imagine akĩrĩhwo mũcara nĩ ũndũ wa nginya rĩtwa rĩaku. Rĩu ngoni mũbange ũrĩa iria ingĩ waugĩte ũkũrĩha mweri ũcio ũngĩ ũnjikĩri to ti kwega. Tũkĩrĩha ici mwĩkari nĩ ngũkũhũrĩra wendie gabũri gĩcokerie ndama kĩndũ mũrigo wa ngiri 95. Rĩu angĩraihĩte mũingĩ gũkĩra ũguo rĩ. Imagine. Ngĩrwo gũkũ nĩ borithi rĩ. Atĩ nĩ ithuĩ twamũrehire, acoke uge atĩ enda kwaria nawe, we ũrokĩra. Tatarĩ kũhaka ndoro. Atarĩ gũkũhaka ndoro. Na ũmenye ũnyakĩaga ũyũ ngoragwo naguo nĩguo warĩ na cũcũ, aheanaga irio agatigwo ciana ciake itarĩ. Itarĩ No kĩndũ. ndigũkua ngoro, no tũgũteithie. Reke twambe twethe ndama tũhere mbere nĩ kũhera. Ĩĩ, ma. Tũcoke tũbangane rĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũthũkirie kwene wĩra na nĩguo uchumi ũthũkĩte. Kinya Nĩguo mbeca mambe- ndama ndagatũke twĩ rĩera-inĩ onakorwo nĩ gũkĩrakara. Ĩyo nĩ kũ makĩte. Mwĩre ona angĩkenda kĩrĩa andũ a wĩra wa Ndũgatuhũke twĩ mĩtambo-inĩ, reke ngwĩkĩre rĩera-inĩ. Ĩyo no ige kĩũndũ gĩa kũnuma. Aya, reke tũmwĩkĩre. Nĩ ndamwĩra ndama rĩu tũragwĩta mam. Yes. Naigua ũrĩa ũrang'athia ndama, maria wega, twĩna stress. Cia kĩ rĩu ningĩ? Ĩcio mũrigo ũyũ ũgĩthire rĩu, no menya rĩu onakorwo rĩu nĩ twacinĩrwo bridge. Nĩtwacinĩrwo bridge, no rĩu tũtigũtiga kwandĩka andũ. Tamba ũgeithanie. Ah, rĩu ndama ngwendete tondũ Ngai nĩ akũhete ũgĩ. Ndama, tamba ũgeithie a mamirioni na mamirioni a athikĩrĩria. Nĩndageithia athikĩrĩria a Kameme kaĩ ka mũingĩ na ama top fans anyu othe mwĩna Gathemba na Stacy. Thank you. Thank you. Yeah. Rĩu ũrateithĩka rĩ, tondũ niĩ nĩ ngũrenga ndwara, nĩ ngoka gũgũthambagĩri mwana ndama witũ. Na niĩ ngũthũkage nduka. Nĩ ndũkandige Wĩyarie nduka, nĩ ũndige harĩa ha gũkumutha binda. Gũkaga squad ya gũcenjia mwana ma ndĩ serious. Rĩu wĩra ũyũ rĩu no rĩu no tũgĩ rĩu no tũgiginyanire. Rĩu niĩ nĩ ngũthambi mwana. Amba ũreke ndwara. Ĩ nĩ egũkunya mwana. Toguo rĩu. Ndũgũka gũkunya mwana. Niĩ nĩ ndĩguthũkaga nduka ndama. Eh, we hena gakari gaku kanini ga kũguthũka thoko. Ĩ. Ũngĩkĩheo ngari nene ũthiĩ thoko nayo. Ĩ, ndĩthiaga na kanini karehe kĩrĩa gĩothe ũrenda. Magekĩrwo turaka ningĩ tũtikaigua nĩ atwarire ahiki ndaci green spot. Toguo rĩu. Rĩu tũtirĩ mũndũ tũretĩkia. Rĩu ndama tũcoke rĩu tũrore nako. Rĩu ma ndũkamene ndama wũi maĩ. Ingĩtĩkĩra. Ni Mwanake ũcio nĩ atũ disappointire. Mũno. No no tũgwetha ũngĩ tũtigũkua ngoro. Ma. Nĩkĩo wonaga nĩ tũroraga maribaro mũno. Na rĩu nona rĩu mũragĩtĩkĩtie yakwa nĩ ũrĩa atĩ ndĩ mũrima kwini githĩ nĩ ndehire thangarima. Ĩhĩ ũcio nĩ tũramwĩtĩkĩtie ndĩragĩtũreheire CV. Na ndona imagine CV nĩ baby top. Rĩu maneci ngai nĩ hĩire. Nyamũ nĩ hĩire, nyamũ nĩ hĩu. Ũĩ. Matiga kũnjĩra ũguo mana nĩguo ngeragia matigacine rĩtwa. Kaba cine mĩtugo ndĩ kĩrabu no ti rĩtwa Ngai. Rĩu no tũkwenderea kũmandĩka. Metĩkagia ũguo maũndũ mau matiagaga wĩna andũ aingĩ a wĩra rĩ. You have to expect those things. No nĩ njũĩ ona arĩa we wanandĩka we mwenyewe wĩcunjĩire ũgeka interview mati nĩ marĩ makũrekia mũtaro. Onao marĩ mandekie mũtaro. Na tũgakĩmanyita kamera-inĩ na kũrĩa kũngĩ. So we have to expect that. Rĩu rĩ ndigakorwo ndaheana rũgano opposite tondũ nderwo tũrace Dominion Samoni haha Central Police Station ĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩraheana rũgano ũrĩa mũrigo waneanire. Rĩu taheana rũgano ũrĩa rwarĩ nĩgetha twanjĩrĩrie hau na tũhere. No nĩ herete mũno ndama ndũkamake. Niĩ ndarutire wĩra ũcio ndĩna ngoro ya Ngai. I know. Na ngoro ya gũteithia ũrĩa ũngĩteithia. Na tũkĩnyitana hamwe na mũthikĩrĩria tũkiuga ũcio ena thĩna mũno tondũ kũrĩ na angĩ mahũrĩte thimũ tũkiuga reke twambe tũgerie mũndũ ũmwe. Na rĩu tamaa tũtingĩhota gũ control tamaa mũndũ nĩ Ngai ahoyaga ona tie kwenda. Exactly. Nĩ gwĩtĩkĩra ngoma amũhũthĩre. Rĩu atĩ akĩheo mũrigo wa mabeca. Aheo mũrigo rĩ. Twamũikĩtie department ya kũ deliver parcels. Yes. Tondũ hwaĩ-inĩ tũkoragwo na mĩrigo mĩingĩ mũno ya gũtũma kũndũ kũingĩ guothe taũni nyingĩ bũrũri-inĩ. Harĩ na mũrigo wa Mombatha na wa Malindi. Na ũngĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mandera. Rĩu athiĩ gũtwara rĩ. Na nĩ mĩrigo ya mbeca nyingĩ ona ũcio nĩguo atĩ ũrarĩ wa mbeca nini. Kau nĩko kararĩ ka mbeca nini. Ngai wakwa. Kararĩ ka 90,000. Anengerwo rĩ. Ona CCTV footage nĩ kuonania nĩ auma na mũrigo. Anengerwo rĩu ndakinyirie. Rĩu abatiĩ wanengerwo watwara okorwo watwara Easy Coach kana kũrĩa kũngĩ rĩ. He ngurubu ĩrĩa maikagia rĩthiti. Ũyũ aratwaraga kũ? Ya kũrĩa obici aratwaraga atwaraga kũ Jemo mũrigo ũcio atwaraga Easy Coach. Easy Coach. Rĩu rĩu nona mũrigo rĩ ndatwarire. So next day customer akiuga rĩu nĩ Monday. Nĩ kũrarĩ weekend. Customer arauga ndamũkĩire mũrigo. Yes. Of course tũgũkĩrora rĩthiti kana nĩigĩtie ngurubu-inĩ tũkĩmĩaga. Tũkĩmũria ĩ ha rĩthiti ya mũrigo. Ira rĩu tũramũria. Arauga ĩhĩ. Matianengerie ndamatigĩire mũrigo ĩ ngĩmera nĩ kũgĩra rĩthiti. Tondũ obici ciothe cia mĩrigo nĩ tũkĩũĩkaine rĩ. Mangĩkora kwĩna raini matigaga mĩrigo. Ũkorwo ũkĩoyaga rĩthiti rĩta. Wamba gũtwara ya obici ĩngĩ. So akiuga rĩthiti rĩ. Ndanaheo. Ndanaheo. Manager wa branch yake aramwĩra nĩ tũthiĩ ũguo. Tondũ customer nĩ etereire mũrigo. Mathiĩ marera ũyũ ti mwanake ũrĩa mũgeni arokire kwanyu. Tondũ nĩ makĩũĩ andũ aitũ. Ĩ tondũ nĩ matwaraga ti rĩa mbere. Tondũ magĩtwaraga o ndagĩka all the time tondũ tũkoragwo na mĩrigo mĩingĩ mũno. Yes. Arauga makiuga matiamuonire. Makĩaga gwĩtĩkia tũramera tũrore CCTV footage. Tondũ Saturday mahingaga tene 5. Arora footage from 5 nginya thaa igĩrĩ rĩ. Gũtirĩ handũ atwarire mũrigo. Oh my. Twamũria rĩ wĩha mũrigo. Atĩ nĩ ndatwarire. Aya gũtakĩrĩ handũ CCTV ũroneka. Nĩ ndatwarire. Na on that time rĩu akĩaria ũguo rĩu arakĩingĩrĩte wamũrora ũrona mũndũ ũyũ nĩ mũrebi kidogo. Oh he tũbeca nĩ endirie ehe. No nyita. One thing ndũngĩingĩra wĩra gwakwa wĩ mũrebi. Ona niĩ mwene wĩra ndingĩingĩra ndĩ mũrebi rĩu we ũgakĩingĩra wĩ mũrebi wĩtagwo. Na nĩ tũkĩhĩndaga mũgima. Toguo rĩu. Rĩu ũrathiĩ ũthũkĩtie ũhoro Ngai. Rĩu rĩ, mwanake tũrakĩruta rĩthiti na tũrakĩruta footage icio, akĩnengerwo mũrigo. Twamũria wega rĩu arauga reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma, atĩ ndaumire haha nja, ngĩnyitwo nĩ andũ, atĩ makĩnjita, makĩoya mũrigo, anga magĩka. Tũkĩmũria, werire ũ? Nĩwerire borithi? Aca, ndiathire borithi, ndathia borithi Gĩthũrai. Tũkĩmũria, ũkĩnyitĩrwo taũni were borithi Gĩthũrai atĩa? Tũkĩmũria, thimũ yaku ĩkũ? Atĩ nĩ maire. No twarora CCTV footage ba hau around the shop hwainĩ kĩndũ 6 rĩ, arĩ around the shop hau nja, tondũ kamera irakĩona nginya nja ena thimũ. So nona nĩ amba tũhenia, thimũ nĩ yairwo. Ndũĩ ndangĩgĩciria hakiri citũ ikinyĩte hau. Rĩu ndaramenya ibuku rĩu arathoma nĩ ithuĩ twandĩkĩte. Maheni mau arahũthĩra tũmaiguĩte kuma 2018. Oh my. So ndĩrarora, ndĩrona ti mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki. Na rĩu ndĩramwĩte, ndĩramũtwara harĩa Central. Auge kũrĩa mũrigo ũrĩ tũgĩre, onakorwo Andĩkĩrwo matigĩtie wa statement. 50. Auge mũrigo kũrĩa ũrĩ, nake arie ũma, tondũ ona aratũhenirie maita matatũ. Tondũ rĩu ndĩngĩkĩmuonia wate mũrigo we no ngakũrekereria rĩ. Ona acio angĩ me kũu nĩ makũiya. Nĩ mekũiya. Rĩu aya akũdeliver mĩrigo tũkorwo twĩ very careful. Nakĩo iguaga most of my staffs nĩ either my cousins kana andũ a gwitũ gĩcagi, kana mũndũ wa kũndũ tũramenya atĩ no tũthiĩ nginya kwao mũciĩ. Ũcio no ũramwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wakwa na kameme Ũcio ũi. Ndamwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ waku, tondũ angĩkorwo mũrigo ũcio nĩ egũte rĩ, nona rĩu sometimes ũkona hena client aretia nginya mũrigo wa 500,000 e wika. Mũrigo ũcio ũgathiĩ, mũndũ ũcio aigithie mũrigo na kũu rĩ, ona nĩ ũgwati. Rĩu mũrigo ũcio nĩ ta marĩ na deal na mũndũ, because ithuĩ tũtiendagia thimũ. Korwo nĩ thimũ rĩ, nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ekũnyitwo na atunywo. But rĩu we mũndũ ũtoĩ ũhoro wa spare rĩ, egũkĩiya spare atware kũ? But thimũ ũngĩiya, mũndũ wothe no one thoko ya thimũ, anyone can sell phone. But spare cia thimũ ciagwo nĩ mũndũ ũramenya kũrĩa aratwara. Thimũ no ĩiywo nĩ anybody, no spare cia thimũ citingĩiywo nĩ anybody. So mũndũ ũrairia spare cia thimũ nĩ mũndũ wĩna nginya thoko ya gũtwara. Kana nĩ thimũ nĩ tũngĩetĩkirie atĩrĩrĩ, na wanyitwo nĩ andũ maiywo nĩ thimũ. Another thing, Nairobi ndũngĩkĩiywo mũthenya, especially mũndũ wĩna dust coat yakwa rĩ, nĩ ũĩkaine nĩ wa gwitũ. So nĩ hinya mũno ũkore atĩ nĩ ekũiywo. Na CCTV nĩ ĩronania ena thimũ na araiga nĩ aiyĩtwo. Exactly. Oi mami. Rĩu ũcio nĩ aratũ disappointire. No no tũgĩthiĩ na mbere kũmandĩka, mũndũ ũmwe ndangĩgĩtũma aya angĩ makĩimwo wĩra. Aca, rĩu rĩ, mũndũ ũmwe ndangĩtũma atĩ tũmomore nyũmba ng'ima atĩ tũrute mũici ũmwe. Aca. Aca, tũtikũmomora nyũmba, but I'm so disappointed. I know. Na ũmenye rĩu mũndũ ũcio no igua we andũ a gũtũma mĩrigo na handũ hena mbia, ũtrustaga nginya famĩlĩ yaku, kũndũ ũkũgĩra nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ. Ĩĩ, tondũ rĩu menyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndĩramenya nĩ ngũmũgĩra kwao, kana ndĩramenya brother yake harĩa arĩ kana sister yake rĩ, Rĩu ũmenye rĩu ndikoragwo na niĩ wasiwasi. Rĩu niĩ nĩ mũngĩrire, na rĩu niĩ ma niĩ nĩ herete na njĩra nene mũno ma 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 ma. Na gũtigwĩkĩka ũguo, tondũ rĩu ũroreka wega ndanagĩkorore nĩ ngũreheire ũngĩ ũtarĩ mũru. Ũcio ũngĩ watahire wa mbere wĩtagwo Kamarĩ, ũcio araruta wĩra, nĩ mũndũ mwega mũno Kai kwanja. Na Ngai ndakamũhũthĩre ngoma, ndakamũhũthĩre mathũke. Na rĩu onanyu no mathũkaga, ona itũ no mathũkaga. Very true. Rĩu niĩ nĩ herete na here on behalf ya mũthikĩrĩria, tondũ arĩ haha akĩhũra makobi wĩra ũrĩa atĩ twaruta mwega. Rĩu tũgũconoka twĩ nake, no Ngai nĩ aramenya, nĩ agũtũhotanĩra. I am so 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 sorry. I know. Na nĩũĩ tũtingĩkũrehera mũndũ ũgũgũthũkĩria wĩra ona mũno, hasa kuibia mjamzito, mjamzito. Imagine mũndũ ũtangĩgũteng'eria. Mũndũ ũcio ndaraiguĩra nginya mũzito tha. Mani mũndũ ũtangĩgũteng'eria. Mũndũ ũcio agatwara nginya ciana bĩ na pampa no ndegũkĩũrio. Rĩu rĩ, rĩu ũgũkorwo wĩkũ? Tondũ nderwo nĩ ngũgera na haha ngĩheana ndarutĩte mũkora kũ, ndigakorwo atĩ nĩ tũranyitanĩra nake kũiya nduka ĩ. Ngai. Niĩ ndĩrĩ o CBD. Rĩu ndakiumĩra nĩ ngũgĩkũhũrĩra mami. Na nĩ tũgũgĩbanga nĩ twatuĩka nĩ twa. I'm so disappointed, but what to do, such is life. Ngũgĩka atĩa? Nĩ ngoma kwenda kũtuonia atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra wa wana, na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũmwe atũme atĩ twĩcokie. Tũtingĩtĩkĩra. Kana twĩrorere. Nĩkĩo wonaga mũndũ akacemania na mũndũ ũhũrĩtwo nĩ ngari, ena ngari, nĩ araigua kũmũkua, no amenya gĩcira kĩrĩa kũreherwo akahĩtũka. Ndũkĩreke tumĩra tũgĩgwĩte. Tũkũhũrĩra rwĩmbo rũrĩkũ ndama rĩu ũracama yo strawberry Rũrĩa ta wendete gatonye. ma. Rĩu rora ũkũmĩrĩria mũndũ mũiye na nĩ mũja mzito. Mũja mzito rĩu rĩu ke tũmũmĩrĩrie ũmenye tũrathiĩ nawe live harĩa rũirũ nawe. Ĩĩ, na Twaumĩra. nĩ tũgũthiĩ. Waina ngori. No nginya tũgwe na ngũri. Nginya mũgwe na ngori mũkĩnyũmĩrĩrie. Nĩ tũgũka na ndũgatwethere nginya ranji. Ĩĩ, but customer nĩ tũramũcotire tondũ no nginya twambe tũcugurĩkĩre customer. Ĩĩ. Tũtingĩamba kũ lose customer tondũ ti ithuĩ aratwĩrĩte twandĩke mũici. Twambire twamũtũmĩra mũrigo rĩu tũcotagie maũndũ maya mangĩ baadaye. Nĩguo. Yeah. Tũkũhũrĩra rũrĩkũ ndama tondũ rĩu ona kaba mĩtu yambe ĩtige kwendio. Rĩu niĩ nguonaga mũhũrĩre rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo ĩ. Nĩguo tarĩ ruo rũrarĩa. Nĩ rũratwarana na mahinda marĩa ũragerera. Mũndũ nĩ mũndũ ndama. Nĩ rũratwarana na ihinda rĩrĩ. Tamaka gaka nako kahiana andũ aya kũriganĩrwo na nĩ aingĩ marainĩrwo o mũndũ na mĩtugo ĩrĩa araruta. Ndakwĩra. Hey, thank you so much Dama and I'm so sorry, honestly we are very sorry. Thank you. Welcome. Tũtingĩenda ũhĩe. No tũgũkĩrora harĩa 1 2 3 tũrenge ũguo tu balance ũguo harĩa billboard kũu ũguo gũtema na rĩu nginya na cia igũrũ ũguo 1 2 nĩ tũgũbanga we ndũkamake. Ona rĩu wenda Thank you. njĩkĩre ĩngĩ free. Wenda njĩkĩra rĩu. No nginya tũbange wĩra. Etha mbica ĩrĩa wendaga yakwa ĩkĩra ndũkanjũrie. Ona ni nĩ ngũthiĩ photoshoot ũnjĩkĩre gĩthũrai free rĩu nĩ free rĩu gũtirĩ kũrĩhia nothing ma serious ĩyo nĩ serious. Sawa. Nduka ĩyo tũrahingũra harĩa gĩthũrai-inĩ rĩ kana ndũrĩ ũrabanga wega? Twenda kũbanga date icio wega. Arabu twanĩrĩre. Nĩ gĩthũrai kĩ gĩthũrai 45? Gĩthũrai 45. Ĩ location ĩrĩkũ? Location ĩ harĩa rĩrĩ. Opposite Penda Medical Center. Opposite? Penda Medical Center. Penda. Hena gathibitarĩ ke hau garetwo Penda. Penda Medical Center. Tũgakorwo kũu tũkarũgarũga kĩrori-inĩ kĩrĩa rĩu niĩ nĩ ndeheana free billboard, free opening no cia kameme ũkarĩha toni nĩ ngwĩra Johnson agakũrengera. Exactly. Cia action station. Niĩ njĩkĩra nginya helmet-inĩ cia andũ citagwo atĩa ici ciĩkĩragwo? Ona Karaiko uga nĩ akaina free. Ona rĩu family tũragwa na ngũri twĩ ta family. Karaiko iga tũkĩhingũra nduka nĩ free. Mwana ta family rĩu igua itha mũgwe na ngũri ĩno. Ti kwega. Sawa, thank you. Thank you so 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 much. Karibu. Oi tindia nĩ ngũka na nana rĩtagwo nana iria rĩrĩ. Nan. Na nĩ ngũka na nana. Thank you mama. Sawa, karibu. Kai ndikwĩrira. Guka itũ anjĩrire ndũkanerire gwĩka wega. Guka anjĩrire ndũkanerire mũthoni. Ona mahĩtia rĩu matirĩ kuo me kũrĩ ũcio. Ũcio ũrathondekeirwo maũndũ nĩwe wathũkia. Tiga toguo nĩguo atĩ arathiĩ nginya mũrĩu. Imagine. Mtadunile huku na Mlima Fest. Ĩtagwo atĩa? Mlima Queen. Kwanza ararora acio angĩ mandĩkĩtwo kũu. Mnajua mimi nĩndetwo na nani huku? Mimi kwanza nyinyi mshaienda Kameme nyinyi. Ũmenye rĩu arekĩrĩtwo rĩrĩ. Ke ngwĩre ona tũgĩcoka ona tũkĩragwo twĩ tũkwandĩka nĩ ndama tondũ no nginya ngiuga nĩ tũkwandĩka na nĩ tũgũkĩandĩka rĩ. Aratwarĩtwo irima rĩrĩa gũthũkũma wega. Imagine. Nginya kwĩhokwo. Koguo kĩrĩa Na kwĩhokwo mũno. kwĩhokwo. Rĩu nĩ twamba twa ban trust. Nĩ andũ aingĩ maheo wĩra ta kũu mambaga kũheo cleaner nĩgetha ũrorwo kana ũrĩa ũhana. Ũcio arekĩrĩtwo nyama-inĩ. Arakĩrĩtwo nĩ ta haha. Top layer. Haha nĩ kwĩhokwo tondũ anything can happen. Haha nĩho Kameme haha. Haha tũgĩthimagwo mũtwe. Nona haha. Ndũgarobokwo. Rĩu haha haha. Rĩu haha ũngĩthaka naho nĩ wathira. Kanye ndaikara riko mĩaka igana ingĩkarehwo mbere mũthime mũtwe. Ũkĩthitha waru na hau. Ithuĩ mũtianjigana kũu muone kana mũtwe wĩ sawa. Waikarire igana. Mĩaka hakuhĩ o mũgwanja. Na gaka karoka gatuĩkanĩtie na rĩtwa rĩa Kameme na rĩa gũcanjamũka. Mani nĩ gatũrekia mũtaro. Imagine. Mana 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 niĩ ndauga nĩ sorry. Nĩ ona niĩ rĩu no nginya ngĩhĩrwo kiugo rĩu nĩ billboard no ĩkinyagia magana o maigana hakuhĩ maingĩ. Twĩkĩrwo buri. Maingĩ. Niĩ ona kwanza agĩa mwana. Kĩo kũinũka o matano matatũ. Niĩ ona agĩa mwana ngarara kũu. Wetereire agĩe kori kĩmũtware thibitarĩ. Ĩyo nĩ njege. Ĩyo nĩ njege ya biũ. Ngĩtuĩka ũguo atĩ. Nĩ njege. Rĩu ũcio na Kombaco rĩ, mũthuri ũyũ ũrahothithĩtie mũkamũhe mbeca cia Prado athiĩ kũ inspect mĩako aramũtiga mũtaro ĩtagwo atĩa? Morara Kebaso. Nĩ arambirie gũcokia nake nĩ acokagia. Ũngĩmũtũmĩra message ĩrĩa watũmire rĩ, wamũbwatĩra nĩ agũcokagĩria mbia. Nĩ aracokia. Rĩu ũmenye trust. Nĩ ya Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai atũhe, atũiguĩre tha, tuoherwo mehia. Hihi ũcio na nĩguo ndĩ ritho rĩa kũrora mũndũ ũtarĩ mwega. Nĩ ũrĩa nĩ kwacokeria. Mũndũ genuine, nĩ ndĩ ritho rĩa kũmenya you are genuine. Ũmenye nginya Rĩu rĩu ndiũĩ ũrĩa wahoithie. ara ĩ, na kĩhoya. No nĩ ambĩte kuga ndarahota. Cirĩ hau nĩho kĩbumba macho tũtikwĩrira. Tũtikwĩrira. Mũthoni ndũkananoge gwĩka wega, mũthikĩrĩria ndũkananoge gwĩka wega, ndama ndũkananoge gwĩka wega. Icio Ngai nĩ akũrĩhĩria. Ũmũthĩ ũkũigua customer wathikĩrĩria kameme. Aetia mũrigo kwa ndama na ndagũbangĩte kũgũra ona mũnene gũkĩra ũcio. Acokerio, egũcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Ĩĩ, ndama ũgũcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Ota Jaku, ota etagwo atĩa? Nĩegũmũcokeria kĩndũ na Kĩndũ na kĩngĩ. Kĩngĩ ta ũcio warĩ Bible. Na Ngai acokerie trust ĩyo, ndama ndakani distrust, tondũ ũrĩa tũgũkĩrehe no tũgwetha. Rĩu tũgũgĩka atĩa? No tũkuona ũngĩ. Na nĩũĩ rĩu na kũu nĩkuo kwĩ raithi. Mũndũ nĩũĩ no akwĩre thiĩ ũkamwandĩke gwa kameme. Mũnya kũu nĩtuonaga kwĩ raithi tondũ gũkũ mũngĩgatuĩka nĩ ona ithuĩ. Gũkũ ũngĩkaheo handũ, gũkũ nĩ ũgũikaranga. Gũkũ ũthũrimagwo, ũkarorwo hakiri, ũgekithio ihenya, ũkaga kũrĩhwo nĩgetha wonwo kana nĩ ũkũrakara. Kariũki Jimmy, ndwambe ũtige kuga kũ connect. Rĩu ona thaa ici mweri ũyũ mũtikambe kũnjĩra connect Gũtirĩ for kĩndũ, now. Gũtirĩ wifi ĩra connect thaa ici for now. For now, please, reke nyambe hone. Ona hotspot nĩ ira buffer. In all honesty, reke nyambe process kaũndũ kau nĩ ga gĩconoko mũno, ta makangithia borithi na nĩguo manjĩre, ah, top top. Imagine. Top ndĩga kũu hĩndĩ ya Moses Kuria manyitĩtwo magĩthiaga nginya na gũkũ banga-inĩ mani. Imagine ũgĩthiĩ Central kwandĩkithia statement. Ati sikuwa namna huo. Ulimtoa wapi? Ati ni kwa alipiga simu Kameme. Kameme ni yako? Nani alikupea Haya. hiyo ruhusa? Haya, ulimpi uli Nginya gũthũkĩri Kameme rĩtwa nũ wamũhete rũtha rũu? Tatua niĩ ndĩ mũborithi. Rĩu niĩ ndĩ mũborithi. Yes, kwa majina unaitwa nani? Gladys Muthoni Njoroge. Gladys. Unajua kijana iko hapa ndani naitwa Kevin. Alipiga simu kwa Kameme tukifanya tu show, tukamhurumia. Alipiga aje? Alipiga aje na sisi tukipiga simu aziingiangi? Yake iliingia aje? Ilikuwa tu ni kama miujiza, afande. Ikaingia. Bila ile ikaingia. Nomenye Central gũtirĩ rũthingo. Gocha kitoko, achana na ruzingo. Ono inter we interrogation. Ati madam unasema ruzingo. Ah. Sasa muka kutoka hapo akapiga simu mukaongea. Umezima huku anti umelalia machine. Haya, mukaongea na yeye. Alafu tukaagree na mafans tumsaidie. Alafu kukaenda aje? Sisi unaharibu machine. Ah, Akaandikwa sasa ameenda ameibia mama mjamzito. Ah, nasikia akisema akiwa hapa ndani mlimleta mpaka huko kasini kwenyu. Na tuchapatia kwa tuko hata na approval. Akakuja akaingia kwa mitambo. Tigana na ndeto icio tondũ mũnene angĩigua twarehete mũici gũkũ tũtingĩ kai tũkwehererio nginya ngeithi.